hingũrĩrwo we watigwo nĩ thĩinĩ wa kũhingũrĩrwo kũu ũmenete kũrĩkia kũhingũrĩrwo nĩ kuga twahĩtũka arĩa mahingĩirwo nĩ kũhingũrĩrwo megwĩka atĩa koguo mahingũrĩrwo rĩu wekĩmenye ũgũkorwo nawe mũhinge koguo we ndereba make sure nĩ watwarana na ithuĩ wega arabu ndũgateng'erie ngari tũtigetĩkĩre kũgĩa kĩũndũ kĩngĩ after gĩkĩ nĩguo ndũ itũ korwo wĩ sawa na ngari ndereba kahora tũtirĩ na ihenya tũrathiĩ o kahora Ngai amũrathime Ngai amũrathime tũcemanie harĩa ndaramĩa niho tũracemania ithuothe niho tũkũrũgama thank you so much kwendagana gĩtĩo kĩnene arĩa me mũrango-inĩ nĩndĩramenya family ya Bishop Eja ona ciana cirĩ nja aya me harĩa wenda tũkũmwĩhoya harĩa hena space ona kaborũgame thĩinĩ wow. Thank you so much. Tuhigurire ciana. Hawa kwa mlango, si tuingie hivyo kabisa tusunguke mpaka mwisho. Kwanza tufungue hapa kidogo tu, wapita. Piteni hapa. Piteni hapa. Piteni hapa. Thank you so much. Okaleni sana ndagĩka ici igĩrĩ twacihũthĩra tũramenya andũ na aingĩ nĩ ũguo ngaroia acio angĩ rĩu marĩ nja reke twĩtĩkĩre ona ithuĩ no tũkuuma. Thank you. Korwo ciatĩkĩrĩka nĩ inyuĩ tũtigũkorwo na mĩario haha ona ĩmwe tũtigũkorwo na maũndũ mangĩ na tondũ our mom ndungata ya Ngai Evangelist Lucy Wangonjiri nĩ atũhoera Ngai witũ mũrathima ndĩreciria ũndũ ũrĩa tũgũkorwo rĩu thĩinĩ waguo nĩ ũrĩa tũkuona mwĩrĩ wa maitũ tondũ tũrĩ andũ aingĩ mũno tũcoke tume harĩa nja tũkũre tũthiĩ ingĩtĩkĩrĩka nĩ inyuĩ ona angĩkorwo kũrarĩ na ũndũ ũngĩ ũrarĩ wĩkĩrwo haha tondũ wa mahinda mũnjĩtĩkĩrie tũge kũwĩka thaa ici tũthiĩ na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega ũguo ndungata ya Ngai Reverend Mondi Zakayo na acio angĩ ingĩra mwena ũyũ atungatĩri tũkũhũthĩra system ĩno ya kuona mwĩrĩ wa maitũ aya me mũrango-inĩ ũyũ twarĩkia kuona haha twarĩkia kuona mwĩrĩ wa maitũ ndũgũcoka ũguo ũkũingĩrĩra mũrango ũyũ ũkauma ũgathiĩ ngari-inĩ ĩrĩa ĩragũkua na njoke njuge tũrarĩ na ngari nyingĩ mũno iria tũrahetwo not unless njĩrwo nĩ cihũrire ndĩrari ũguo nĩgetha andũ aitũ a mĩtambo makorwo mathondeka ndĩrona complain nyingĩ mũno cia kũrĩ arĩa marĩ online. Thank you. Ũguo tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ ona ũmwe gwĩciragia andũ arĩa makwambĩrĩria nĩgetha tũhingũre mĩrango nĩ andũ arĩa marĩ nja aya maikarĩte thĩ mũndũ wothe ũrũgamĩte arata othe arata nĩo tũkwambĩrĩria nao ũguo ũrĩa wĩ haha nĩwe ũgũtũhingũrĩra tũkwambĩrĩria na arĩa marũgamĩte nĩgetha mambe mahingũre harĩa moke maumĩrĩire mũrango ũyũ na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Na kwambĩrĩria thaa ici angĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ na means cia gũthiĩ ũkuona my brother MC wa Mũting'we ndamenya gũkũ ũyũ nĩwe ũgũkorwo arĩ transport manager witũ kwambĩrĩria thaa ici nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ magacĩra ũguo na gĩtĩo kĩnene ndĩmũra ithuĩ nĩthuĩ tũkũinaga haha. Thank you ma'am. Ũkwambĩrĩria nacio othe Pero
Maria
mwathani iria rekanĩire na gĩthingithia ithirito na aremi matirĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo wĩgunye wanake ndiwe menyera ndũgakorwo nĩkuga ugara betona mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ ndabataithio nĩ ũtheri atirie maya gwĩthima wona waga kwĩrigwo mĩthindo mĩnyekana nĩguo iro mũtheru wa gũtara nĩ mũira wa ngoro iria ciendete mwathani Family ona hiyo ni kwa mwisho mume na mwenye. Na kama yana gitio, thank you. Rambo kwa yana gitio, ale kia kuona mwili direct gari-inĩ ĩrĩa ũrathiĩ nayo. Tafadhali. Na angĩkorwo kũringana na ndĩramenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Dafashi na mũndũ ũgwĩtwo wa mũtimo nĩ atĩ still twĩna bathi igĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ na means ci haha nja no ngari ũkũingĩra na ĩgũgũcokia oro hau. Thank you. Deborah mwarĩkia mũgũcoka itĩ-inĩ nĩgetha tũhe family kanya gaka nĩgetha tũcoke tũhe family kanya gaka na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Aya nĩ Deborah ũndũ aya nĩo megũcoka marĩkie na no mekuma na mwĩrĩ wa ma ĩrĩa tũhingũre njĩra rĩu nĩgetha tũhe family nĩo mauma a mũico family nĩo mauma a mũico na rĩu mũndũ ũngĩ wothe rĩu wĩra-inĩ oya kanya kau Deborah makĩona wone ũthiĩ umĩrĩire mũrango ũyũ na Ngai nĩegũkũrathima. Tuharakishe kidogo sababu ya wakati. Tugerie hanini nĩ ũndũ wa time. Na twarĩkia ndamũhe tũtikarũgame nĩ tũthiĩte ngari-inĩ citũ nĩgetha tũhonokie mahinda. Still angĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ na means ũkuona MC wa mũting'oe kana Pastor Dafashi nĩgetha wonio ngari iria citarĩ na andũ. Still twĩna bathi rĩu na gĩtĩo kĩnene family tũkũringia na our bishop na ciana ciake na mũtumia. Rĩu aya angĩ othe na gĩtĩo family tũgamai na ithe nĩ kanya kanyu. Thank you. Ciana ciothe cia Dorcas. Thank you. Fine. Family kanya rĩu tũgetha tũkĩhũrĩre mũrango nĩ kwa nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe
Thank you, Saitoti. God bless you. Nä rä u tå tirä na å ndå å ngä rä u må tå tekerie rä u tå kinyie hau må reke rä u mwä å yå nä na nä makwä hoyaga mä kä rwo ngari-inä ä mwe koguo wa må cing'oe na ndabaci marehoya makorwo marä ngari-inä ä mwe å yå nä we wä na Deborah's kai amo mangwira mudaraba akina gukupe akina akuja pande awa neugo todo ugo kahora asio ke moke du wereria ikabanari Ikare